neza cia kutotingere ogwo turi omothe amokero gocikai wito. Hallelujah. Nedagotea we wambaretio igoro muno. Nedagotea
mwene hinya wothe kihoti yothe uguo niguo taumbura na tunua twitu o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We Ngai uhotaga maria tutangihota muthamaki urira. We Ngai uthondekaga njira kuria gutari njira. Twathengerera giti giaku gia tha rucini rwa umuthi tugikwambararia tugikugoca tukiuga o we wika no we Ngai. Thengio kigongona githeru tondu ni ukoretwo ri hamwe na ithuĩ muthamaki mwega. Tukuonire kuma first service muthamaki wa Isiraeli watwarana na ithuĩ muthamaki wa Isiraeli. Turenda kuga tu netha ciaku na wihokeku waku muthamaki utukinyithitie ha kigongona githeru. Na riu ni second service my father. Turenda tukwambararia ritwa riaku tugigucokagiria ngatho tukiuga Ngai ni wihokeku waku utukinyithitie ha muthamaki mwega. Thengio tondu ni ututuire matigari muthenya wa umuthi niguo tuke nyumba-ini ino yaku witanitio na ritwa riaku muthamaki wa Isiraeli. Gutiri undu tungirugamia mbere yaku muthamaki mwega niguo turi kigongo-ini giki muthamaki wa Isiraeli. Imegharimu mkono wako Mungu wa Israeli. Hiyo ndio sababu asubuhi ya leo tunataka kusema sifa na utukufu ni zako. Ni asante kwa ajili ya huruma yako Mungu wa Israeli. Ni asante kwa ajili ya damu uliyomwaga tukapatikana Mungu wa mbinguni. Tondu ni utwikirite ruri maũthiũ-inĩ maitũ muthamaki mwega. Na nikio ihinda rĩrĩ kĩgongona gĩtheru twĩna ngatho Baba itu ni kumenya twari arege muthamaki wa Isiraeli. Tutiari na ritwa muthamaki wa Isiraeli. Twari atheni ya muoyo muthamaki mwega. No ni undu ni watwonekanire kigongona githeru. Nikio Baba itu ratwitania na ritwa riaku muthamaki wa Isiraeli. Twagutiana twauga ni wagiriire. Gutire Ngai ungi tae muthamaki mwega. Twagucokeria ngatho ni undu wa mĩciĩ itu. Tugagucokeria ngatho ni undu wa families muthamaki mwega. Ni thengi tondu wa kuma Sunday, my Father, you have taken us through my Redeemer. No gatucokia nyumba-ini ino yaku muthamaki mwega. Nyumba ĩrĩa waugirie atirĩrĩ muthamaki mwega. Rĩrĩa tuoka twĩna mabataro Ngai tugwĩtĩkĩtie Jehova kĩgongona gĩtheru. Turiumaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtunyamarũrĩte muthamaki mwega. Na nĩkĩo turenda kuga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanitha waku muthamaki mwega. Twagucokeria ngatho tuga ni wagiriire. Muthingu turenda kunyiha muno makiria. Ni kumenya Baba ni tumite wega-ini waku na njira itiganite. Ni tuthiete na mithiire itari ya gukugocithia. Muthingu tucuthiriria na maitho matha. Have mercy upon us, my Father. Kuria twagiriire uko twihokekete muthamaki mwega. Tumetoka katika uwepo wako Mungu wa Israeli. Asubuhi ya leo tunakuomba wewe uliyejawa na huruma na uweza, tutherie Ngai wa Isiraeli. Na niguo Ngai twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Ngai. Tukarũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa mĩciĩ na family cia wa mũthingu. Ona bũrũri witũ Ngai wa Isiraeli. Ona kanitha Ngai arĩa wamũrĩte Jehova. Niguo tũrutage wĩra waku Ngai. Kũrĩa tũnyihirwo nĩ gwĩka wega Ngai. Kũrĩa tũremete Baba. Kũrĩa twĩambararĩtie Ngai wa Isiraeli. Baba twahoya kũiguithanio nawe muthamaki wa Isiraeli. Tutherie Ngai mwega. Na niguo tugie na kiriko kigongona githeru. Na niguo tukiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku muthamaki mwega. Tume tũiyũrĩrĩirwo wa mũthingu. Nĩ thengio tondu wĩ Ngai ũtwendete. Nĩ thengio tondu ũratwĩra twĩcirie meciria mega na meciria ma thayũ. Wakwambararia tũgakũgoca na tũkauga nĩ wagĩrĩire. Mũthingu turenda kũneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku. Family citũ muthamaki mwega. Aciari itũ muthamaki wa Isiraeli. Ciana citũ Jehova Ngai. Ona kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na marĩtwa maitho Jehova. Twakiambararia moko-inĩ maku muthamaki mwega. Na nĩguo kĩrathime Jehova Ngai. Ũtuĩke wega muthamaki mwega. Kũrĩa tũrumĩtwo Jehova Ngai. Tondũ twĩrĩte twĩna hinya na ũhoti wa gũtharũria Ngai wa Isiraeli na kũbangũra mĩbango ya ngoma. Ngai mwega kũrĩa twĩtĩtwo marĩtwa Ngai. Ihinda rĩrĩ Ngai nĩ tũrarũgama na tũkaregana na tũgathũkangia mahinya mothe ma mũcukani o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa ciana citũ
tũinyite tũmĩgwate Ngai baba itũ twaria ũhotani waku mũthamaki mwega tondũ ũratwĩra atĩrĩrĩ Ngai atĩ kiugo kĩa mũico gĩa ciana citũ kĩrĩ moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai na nĩkĩo tũrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ twahanda kĩgongona gĩaku mĩciĩ-inĩ itũ wacha ikatawale Mungu wa mbinguni wacha ikatamalaki Mungu wa Israeli ndiposa tukasimame imara tutingehota tutari nawe thengio nĩ ũndũ wa kanitha mũthamaki mwega nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa mũrire Ngai tũgomanaga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa Isiraeli baba twaririkana kũndũ guothe gũcakanĩrĩirwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli twakũrio tũcerere ta kanitha waku mũthamaki mwega twakũrio twambararie Ngai wa Isiraeli kũrĩa tũrĩtwo nĩ mwĩhoko mũthamaki Ngai ta kanitha mũthamaki wa Isiraeli tondũ nĩ maũndũ maingĩ maroka magatũgeta hinya Jehova Ngai no nĩ tũrenda gwĩtĩkia ihinda rĩrĩ mũthamaki wa Isiraeli kwamba ukitembea nasi kama kanisa lako Mungu wa mbinguni hatutadidimia Mungu wa Israeli kajitukuze katika kanisa lako Mungu wa Israeli twajiachilia mikononi mwako Mungu wa mbinguni wanakwalito hantoramenya atĩrĩrĩ Ngai no ũrĩ ũkagũtũhe hinya mũthamaki wa Isiraeli tondũ twĩraga wewe Ngai kĩhoti kũrĩa gũtahotekanaga nĩ ũhotaga mũthamaki mwega rũgame na ithuĩ Jehova ta kanitha Ngai karirikana ndungata yaku baba mwega mũneana moko-inĩ maku Harrison Wachira Jehova dear Lord ndungata Ngai wa mũrire mũthamaki mwega na nĩguo ihinda ta rĩrĩa akorwo agĩtungata kanitha-inĩ ũyũ mũthamaki wa Isiraeli twamũneana moko-inĩ maku Ngai wa kĩgongona gĩtheru agũthaitha nĩ ũndũ wa mũciĩ na bamĩrĩ yake mũthamaki mwega agũthaitha ũhingũre mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte kĩgongona gĩtheru ingĩamerirĩria mangoro yake mũthamaki wa Isiraeli na ningĩ thĩinĩ wa wĩra waku mũthamaki mwega ũngĩmũrathimana nĩguo rĩrĩa acemania na ndungata na ciana cia mũthamaki mwega atuĩka kũiyĩrĩrĩrwo kĩgongona gĩtheru thengio nĩ ũndũ wa elders my father and my redeemer marutaga wĩra mũritũ mũthamaki wa Isiraeli no me moko-inĩ maku Ngai wa Isiraeli ũmahotithagia meke wega kĩgongona gĩtheru maririkana na mĩciĩ yao mũthamaki mwega ririkana ciana ciao kĩgongona gĩtheru ririkana wĩra marutaga mũthamaki mwega macenjanirie na irathimo ciaku o mũthingu magitĩre na guoko gwaku kĩgongona gĩtheru reke baba itũ merirĩria mangoro ciao mũthamaki mwega matuĩke magũkinyanĩra tondũ wĩ Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa ngurubu ciothe mũthamaki ikoragwo thĩinĩ wa kanitha waku mũthamaki wa Isiraeli cineana moko-inĩ maku mũthamaki mwega tũgĩgũthaitha ũtũhe ũgĩ Ngai wa Isiraeli as group of this church my Lord and my Redeemer baba mwega tũtarage Ngai wa Isiraeli na nĩguo kĩrĩa kĩauma thĩinĩ witũ mũthamaki ta ngurubu Jehova Ngai mwega ĩkoragwo ĩgĩa kũrathima andũ aku Ngai ĩkoragwo Ngai gĩa gwĩka andũ aku wega mũthamaki mwega reke baba itũ tũkoragwo atĩrĩrĩ Jehova Ngai atĩrĩrĩ atwaria rĩrĩa tweka maũndũ ma gũkũgocithia Ngai ukonekaga na andũ aku makarathimwo mũthamaki mwega nĩ thengio Jehova Ngai nĩ ũndũ wa congregation my Lord and my Redeemer we surrender all them unto thy Jehovah dear Lord baba mwega cemania na mabatara mothe maitũ Ngai ta congregation Jehovah dear Lord nĩ kũrĩ tũkĩte Ngai twĩna mabatara matiganĩte mũthamaki ngoro cinamĩte mũthamaki wa Isiraeli no twĩrĩte atĩ rĩrĩa twoka nyũmba-inĩ yaku Ngai wonagia nginya mĩrimũ mũthamaki ũgatumũra ũtumumu witũ mũthamaki wa Isiraeli arĩa tũtehandĩte wega ũgatũhanda wega kĩgongona gĩtheru na nĩho aritũ tũrahoya mũthamaki mwega baba itũ ta kanitha wa Jehova dear Lord wa PCM Embley ũtũhande wega Ngai wa Isiraeli na tũtingĩriganĩrwo nĩ headquarter Jehova dear Lord from head office my Lord Jehovah God to all the churches of PCM my Lord we surrender them unto thee Jehovah dear Lord nĩguo ũrĩa wothe meka mũthamaki wa Isiraeli ũgakorwo wa kũgocithia rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega nĩ thengio tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai na ihinda rĩrĩ tũtingĩriganĩrwo Ngai kũrĩ maranyamarĩka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ kũrĩ marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ wa mũthingu nĩ kũrĩ morĩire maũndũ ma thĩno Jehova Ngai no watwĩra atĩrĩrĩ Ngai ũratwĩra atĩrĩrĩ mũthamaki atĩ wokire Ngai nĩguo tũnyamarũre mũthamaki kũrĩa twohetwo twohorwo mũthamaki mwega na nĩkĩo ihinda rĩrĩ twaririkana mũndũ wothe ũragerera ũndũ mũritũ ta kanitha mũthamaki wa Isiraeli twamũneana moko-inĩ maku kĩgongona gĩtheru wa gũcokeria
tucokeria ngatho tuga ni wega ni thengio na ni undu wa bururi uyu witu muthaka Ngai wa Isiraeli watubire no kiona ni kwagirire tukorwo turi Kenyans, my Lord and my Redeemer, and we bless your name because of that, dear Lord. We cannot take it for granted, Jehovah, dear Lord. Ni kuri kundu kungi gutoikaine thayo ni ki muthamaki mwega no ni turenda kuga atiriri Ngai, despite the challenges, my Father, you have seen us through, dear Redeemer. Tondu ratwira atiriri, my Lord, at the righteous shall live by faith, my Lord. No gwatwitikitie atiriri Ngai ati ti maundu maria twina matabururi ti maundu maria twikite tabururi kigongona githeru. It has taken your mighty hand, Jehovah, dear Lord. Tukaririkana muthamaki wa bururi Ngai tukamuneana moko-ini maku kigongona githeru. Ni kumenya atiriri Ngai ati we niwe wathaga ngoro ya muthamaki na ihinda riri turenda kumuneana moko-ini maku muhithe we hitho-ini waku Ngai wa Isiraeli. Tukaririkana nginya deputy, my Lord. We surrender him unto thee, Jehovah, dear Lord. Ona aria mari thi wa thirikari no muthamaki wa Isiraeli tunapatiana mikononi mwako, Mungu wa mbinguni. Kafanya roho zao Baba zikakujua, Mungu wa Isiraeli. Kafanya roho zao zikakutafute Baba yangu, ndiposa nchi yetu kasimame Munguni. Hata sisi umetupatia jukumu kama Kenyans, Mungu wa mbinguni. Baba tukage na tuikarage uria kwagirire kigongona githeru. Tuteithie ta bururi muthamaki mwega, tuteithie ta wananchi ya bururi kigongona githeru. Maundu mothe ni makwagirira kigongona githeru. Agucokeria ngatho ni undu wa muthenya wa muthe na githomo giki Ngai. Twaneana maundu mothe moko-ini maku kigongona githeru. Ni thengio ni undu uria uratongoria Jehova Ngai. Ni thengio ni undu wa maundu ma gwikwo Jehova, dear Lord. Ona muheani wa kiugo no turagucokeria ngatho muthamaki mwega tondu tokumutuma tumutumite thiini wa giikaro giki Ngai wa Isiraeli. Umutumite na gitumi, Jehova, dear Lord, na nikio turenda kumuneana Ngai moko-ini maku. Umutumire ta coro waku Ngai wa Isiraeli, na ithu tugaguthaitha wa muthingu atuke no guka na kuigua kiuga muthamaki. Reke kiria tukuigua muthenya wa umuthi Ngai rituike igai ritu muthamaki mwega, na niguo tuma thiini wa ikaro giki Baba no turiuga no tukuonete, na ni wega-ini waku twahoya na twacokia ngatho. O ituri iguru riaku ni ria muru, muthamaki waku ni uke o uria wendete ni wika guku thi o ta uria wika guku iguru. Utuhe umutheri cia tuigana na utohere mehia maitu o ta uria ithuĩ twagĩrĩra matuhagie. Ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Hapo tumefika Bwana, nguvu yako ndio tunasema wewe ni Ebeneza. Bwana ni nguvu yako ndio tunasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Nitwakinya mahinda mange makuonjorithia taranda iria Ngai atuhere, na twina grupu igiri, twina elders na praise team. Tukwambia na elders kamwira praise team uhuruke hanini. Mwathani agocwo. Elders karibuni. Aya ni hoko ndungi. Praise team first please. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, Ngai. Ukira ndo mwathani agocwo marage gukwera amen. Ukika atia? No gukira. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. At least. Pigieni hawa watu makofi jamani. Mapigieni makofi. Watu wa baraka wamebarikiwa na Mungu. Amen. Kulead praise si kitu rahisi, inagharimu mkono wa Mungu. Amen. Hallelujah. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote, sitapiga magoti yangu ni sujudu, nitakusanya sadaka zangu
mahure ruhiru wega na rumani mahinda mega twite our elders no the presenter number Mwathani agocwo. Ai mwahorera muno. Bwana asifiwe. At least ona estate imenya ati ni kuri githomo kirathie na mbere. Ni tukugoca Ngai na rwimbo. Chairman witu gwiciria ni gukigeire na kaundu areka na hau thiini na ni tukugatha Ngai muno ni undu wa uhoro ucio. Bwana asifiwe. Yes, muthikiririe migambo ona ciugo. Bwana asifiwe. Tondu tukuina ona twi hakuire kuruta CD ni undu wa hinya wa Ngai. Tutiraina ruu rwe hau our project manager tutiraina ruu turaina rungi rwe haha riu koguo ruu no rweherio tondu ruru turaina ni rwimbo rugeni. Bwana asifiwe. Ni mwekenagire iwe nyumba ya Ngai. Twambiririe na Elda Johana. Athuri na tumia na nake na iretu na ciana iria nyinyi aria othe morathie rugendo mwitwire ta Joshua na andu ake. Joshua akirugama akihita ithuĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona ithuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrathiĩ hamwe matirĩ na
mega na tumahoi rigi makofi. Aya ni mahinda mega tukwenda gwita Gitothua cieri moke monjorithie taranda ciao. Karibuni. Gitothua south na north. South and north. Gitothua. Ngai na riu nitwakinya mahinda mangi ma gwita ciana cihoerwo na tugutongorio ni Enda Esther. Ciana Ngai okuria guothe muri kona ciothe cia kanitha na ciana ni kiheo Na ciana ni kiheo, na ciana ni kiheo, na ciana ni kiheo, na ciana ni kiheo, na ciana ni kiheo na ciana ni kiheo na ciana ni kiheo tuhetwo ni Ngai, tuhetwo ni Ngai tuhetwo ni Ngai tuhetwo ni Ngai na ciana ni kiheo, na ciana ni kiheo na ciana ni kiheo na ciana ni kiheo Tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani tuhetwo ni Mwathani watoto ni baraka watoto ni baraka watoto ni baraka watoto ni baraka tumepewa na Mungu tumepewa na Mungu tumepewa na Mungu tumepewa na Mungu na tuwashangilie na
asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Nasikia they have a presentation. So I don't know who is to read. Who is to read the presentation? Yeah, sasa watoto mtaangalia upande huu, muangalia wafasi as we obtain. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to Him belong, they are weak but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. For the Bible tells me so. Jesus loves me, since I know. Jesus loves me, very, very wonderful. Jesus loves me, it's very, very wonderful. So wonderful love. Jesus loves me, very, very wonderful. Jesus loves me, very, very wonderful. Jesus loves me, very, very wonderful. So wonderful love. So high, can't offer it. So low, can't honor it. So wide, round it. So wonderful love. So high that you can't over it. So low that you can't honor it. So Wow. Asiari horera isiana icio rohe. Sasa you can face the altar as we pray. No turugame aciari. No go request we hau uri. Aria kiugo kimwe gikigie ciana in general. Sisi haha, we thank God they were able to come from their homes and come here. Ciana igeragira challenges nyingi na nĩ mũĩ aciari. Rĩngĩ ona ciana ici ciumaga mũciĩ ũtararanirio baba ona mamu wao. Ciana ici kahana ta cirana thĩna. So staya hoerai ciana na nĩgetha Ngai witũ acihe veva thĩinĩ wa mĩciĩ yao ikirerwo nĩ baba ona mamu wao. Naguo Ngai nĩ arĩmekaga wega. Take 1 minute tuhoere ciana ici. Mwathani Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, tũgũtĩĩa mũno mwathani nĩ tondũ hinya na ũhoti wothe nĩ waku Ngai. Mwathani nĩ twoiga atĩ ciana nĩ kĩheo iria ũrathimaga andũ aku nacio, na nĩgetha mawĩko maku matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩ tondũ mwathani ona ithuĩ twarĩ ciana, na rĩrĩa twarĩ ciana no kwarĩ na andũ angĩ anene igũrũ ritũ. Na mwathani Ngai witũ mwega nĩ watũkũririe na tũkagĩa na mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro atĩ hau tũkinyĩte ũkuĩte hinya na ũhoti waku mwathani. Ciana ici mwathani twagũthaitha Ngai kũrĩa aciari mahũgũkanĩire mwathani mũtũũra muoyo. Wĩtĩkĩre ũrehe ngwatanĩro na nĩgetha ciana ici ikũrĩre kũndũ kwĩna gĩkeno na thayũ mwathani. Kũrĩa kwĩna ũhinyĩrĩrĩku wa gũ-provide igũrũ rĩa ciana ici mwathani. Twagũthaitha mwathani mwega intervene na nĩgetha ciana ici cikũre na nĩgetha ikinyanĩre wendi wa ngoro yaku Ngai. Ciana ici waciheanire na gĩtũmi kĩnene gĩaku, na ithuĩ mahoya maitũ nĩ atĩ ciana ici nĩ igakinyanĩra ta ũrĩa wendete mwathani. Niwe mwene hinya wothe Ngai witũ twagũthaitha. Amwe ao me cukuru na arĩa me gũkũ Ngai, twagũthaitha Jehova Ngai witũ maririkane no matungatĩre. Arĩa me in boarding schools Jehova twahoya viva yaku. Ona makinyitana na ciana iria Ngai witũ mwathani ũmahe ngwatanĩro njega, na nĩgetha ciana ici Ngai witũ cionere wega waku ci thĩinĩ wa boarding school me gũkũ mĩciĩ Ngai. Na waciari mwathani twagũthaitha Ngai ũtũteithie kũgĩa na wendo mũingĩ mũno mũno wa ciana ici, na makĩria Ngai witũ kũmarũngĩrĩria wega-inĩ waku. Tũgũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ wa aya mahotire kuma mĩciĩ yao na moka nyũmba-inĩ yaku. Kĩrĩa ũmaharĩrĩirie through their teachers, oh Father, twahoya gĩtuĩke gĩa gũkinyana naguo gocwo thĩ ũgũcokerere. Nĩ twĩtwe na ciana ingĩ nyingĩ mũno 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 i mĩciĩ
baba mwega maririkane no matungatĩre iria i thibitarĩ mwathani twahoya ũhonio waku arĩa Ngai witũ mataramenya ĩrĩo na ĩtĩo mwathani maririkane twagũthaitha those who stays with their guidance of Father God twahoya nao meke wega no matungatĩre nĩ tũhoya twĩtĩkĩtie no watũigua wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Mbarikiwe watoto muende kwa darasa na mbarikiwe sana. Thank you. Kuna mwingine hapa ako na Kikuyu memory verse. Watoto tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Kuna mwingine hapa, karibu sana. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Kwa maana twajete kwa Ignatius Kamau wa dia wa Kariuki na demo honoku amen. Leo niko na memory verse ya Luka 9:23 irauga atĩrĩrĩ agacoka akĩra andũ othe atĩrĩrĩ mũndũ o wothe wendaga kũhikĩra nĩerege na oyage o mũthenya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmagĩrĩre nĩgũkorwo mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake ũcio nĩ kũũrwo akũũrwo nĩguo na ũrĩa akũũrwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa ũcio nĩ akaũtũũria amen. Thank you and God bless you. Amen, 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 amen. God bless you. God bless you mightily. Thank you very much. Rekei tuona tuke kũrĩ niĩ amutie kumagiria ũguo nĩguo Jesu oigire. Thengio Elder Esther nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega kĩbindi kĩu. Rĩu nĩ mahinda mega ma kũnyitwo ũgeni tukĩragwo maũndũ marĩa me mbere itũ hĩndĩ ya matangatho. Karibu Elder. Good. Mwathani arogocwo. Nĩngũkena ngĩrũgama mbere yanyu kũmũmenyithia maũndũ marĩa marĩ ho. Gwĩtĩkia na ngoro yakwa atĩ Ngai nĩ amũmenyereire na akamũtuga na wendo wake. Na ngakena mũno ndamuona. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ngĩtagwo Richard Toro na nĩ honokete rũcinĩ rwega. Na kwenda kwambĩrĩra na kũguria kana twĩna ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ. Hihi angĩkorwo ihinda rĩaku rĩa mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ gĩthoma gũkũ PCA Memory Church. Nĩ ingĩhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmenye wĩkuo na tũcoke tũgĩkwamũkĩre. Wĩ hau na nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũkorwo hamwe thoma hamwe na ithuĩ. Great, twĩna mũgeni, Ngai arokũrathima. Kwaya itũ no mũtũteithie kwamũkĩra mũgeni witũ. Karibuni mgeni yo, Karibu. Karibu mgeni wetu, Karibu. Karibu mgeni yo, Karibu. Karibu mgeni wetu, Karibu. Ndio maana tunasema karibu, ndio maana tunasema karibu. Twakupenda mgeni yo, Twakupenda. twakupenda mgeni wetu, Twakupenda. twakupenda mgeni yo, Twakupenda. twakupenda mgeni wetu, Twakupenda. ndio maana tunasema karibu, ndio maana tunasema karibu. Hallelujah. Hallelujah, amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ tũngĩhoya angĩkorwo wĩ gũkũ ikarage hamwe na ithuĩ ũrĩikaraga hakuhĩ ũngĩtĩkĩra kũjoin PCA Memory Church tũthomage hamwe nawe na thutha wa gĩthomo tũngĩcemania harĩa vestry nĩgetha tũnyuane gĩkombe gĩa cai na tũmenyane makĩria. Na hihi angĩkorwo nĩ ũgũthoma ũmũthĩ ũcoke kũrĩa wĩikaraga na kũrĩa ũthomaga tũgũkũhoya tha cia Mwathani twarane hamwe nawe no tware ngeithi cia PCA Memory Church umere nĩ twamageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũthĩ nĩ mweri 22 wetano na maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Wa mbere twĩna apologies ya elders, Elder Joyce
Elder Waweru, Elder John, Elder George, nĩ tondũ nĩ mathiĩte magongona-inĩ tofauti na nĩ magĩtũmĩte ngeithi ciao kũrĩ kanitha marĩ o ũtungata-inĩ wa Mwathani. Gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa evangelism na nĩ marutĩte wĩra mwega, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ wa kũmera pongezi na mathiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega ũguo. Next Sunday tũgatongorio nĩ Galili District, gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ nĩo magakorwo on duty, so nĩ meharĩrie in time nĩgetha gĩthomo gĩa Sunday gĩkagĩrĩra tukĩgoca Mwathani. Nĩ kũrĩ na retreat ya arũme kũrĩa Mombasa kuma mweri 16 wa June kinya mweri 19 wa June, na arũme nĩ marerio meyandĩkithie tene nĩgetha maũndũ marĩa macio matigarĩte ma gũkĩbook marĩa megũbatara kũbangwo mathiĩ na mbere. So marerio meyandĩkithie na secretary wao before the date of the trip. Women's Guild nĩ maramenyithio atĩ magoka mũthenya wa rũciũ kuma thaa 10 nĩ gũgakorwo na seminar na mũtungatĩri nĩ maka launch seminar kuma thaa 10, naguo Wednesday mweri 25 nĩ magacerera kamĩtĩ njera ya kamĩtĩ kũrĩa Juvenile, njera ya ciana mũthenya wa mweri 25, naguo mweri 27 magakorwo gũkũ PCA Membley magĩcerera thukuru wa PCA Membley School. District Fellowship Gĩthothua South magũcemania kwa Mama Wambui wa Kĩambuthĩ. Bethlehem macemanie kwa Paul Mũrĩithi thaa 11. Gĩthũngũri East macemanie kwa Mr. and Mrs. Kimani Josephine next to Peak Academy. Aithuĩ Tumaini tũgũcerera ithe wa Ngũmi kũrĩa Umoja thutha wa gĩthomo, na ngwĩhoka andũ othe nĩ meharĩirie. Naguo Gĩtothua North magacemania kwa Nancy, sorry. Nĩ ndĩramenyithia atĩ kwĩna vacancies gũkũ PCA Membley Church, open vacancies, mũndũ angĩ-apply kana ũngĩhe mũndũ nĩgetha apply. Kwĩna position ya dereva, kwĩna position ya mwalimu wa ECDE, na nĩ kwĩna vacancy ya church administrator na music director na cook. Icio ciothe vacancy nĩ irenda kũihũrio, na koguo angĩkorwo hihi no wende ũki-apply kana hihi na mũndũ ũngĩenda gũkĩriba akĩ-apply, nĩ wega ũngĩona aba registrar Ndakabiro nĩgetha akũhe requirements cia wĩra ũcio na nĩgetha ũkĩihũrie mũndũ ũcio agĩ-consider. Development Committee nĩ marorio magacemania mũthenya wa Kiumia mweri 29 thutha wa gĩthomo kĩa mbere. Development Committee meeting yanyu nĩ Sunday mweri 29 thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Sorry, Kiambu Road District mraririkania atĩ mũgũcemania kwa Lilian Waceke on Tuesday ni ya OJ. Akwina OJ nĩkuo Kiambu Road District magacemania mũthenya wa kerĩ. Alafu ndĩna marũa ma kuma Presbytery mathomo ũguo marĩ na ko mathĩkĩtwo na Gĩthũngũ kũmathoma ũguo maraiga heading nĩ atĩ appointment of an auditor. Receive Christian greetings. PCA Ruiru Presbytery is in the process of appointing an auditor. The qualifications are as below. 1, must be registered. 2, must have at least 5 years experience. 3, academic qualification is a holder of CPA-K. Must possess a practicing certificate. Must be a Presbyterian. And lastly, must have a recommendation from the parish minister. The application is to be addressed to the Presbytery clerk,
PCA Ruiru Presbytery, Box 239, Ruiru. The application is to reach the presbytery on or before 31st May 2022, and only shortlisted candidates will be contacted. The letter is coming from Reverend Samuel Gitonga, who is the presbytery clerk. Yeah, I think those are the items that I had. Icio maundu maria nyuma namo makwanirira muthenya wa umuthi. No itanarikia ni gwenda gwita Karo ni tondu ni agutwariria maundu manini megie sako. So karibu Karo and continue. Atongoria a kanitha na atongoria a PCA Committee Sacco na members murega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo ringi. Amen. Haritwa njitagwo Karo wa Njiko na makiria ogwo ni honokete. Kristo wa Ngai ni mwega thiini wa ngoro yakwa. Njukite guku ndi umwe wanyu ona ukothomaga Ruiru ndi wanyu tondu ndi wa Committee Sacco. Bwana asifiwe. Nitumioi Committee Sacco? Nitumioi? Aya, angikoto tiui kana nitui ndoka kumumenyithia. Bwana asifiwe. Ndoka maundu meri kumumenyithia na ndi haha ni tondu wanyu. Bwana asifiwe. Ndi haha kumwira Sacco ekuo na ofici ekuo na haria Githunguri primary o hau ni ukuona ritwa riandikitwo PCA Committee Sacco. Koguo wi karibu sana thiini wa gikaro kiu tondu ithui founders no ithui twathondekire Sacco ino. Bwana asifiwe. Yes, ni ithui twathondekire Sacco ino. Koguo ni itu tumeoni na tumirutithie wira. Undu ucio ngi ndoka ni tondu wa mundu uria utangioneka kana uria mundu ekwenda kuria kiuria. Umuthi ndi guku na ndoka ndi full house, ndi na fomu ungienda kuihuria wina kiuria ungienda kuria ndi kuo nigetha tuthondeke maundu mau mothe. No ofici ni hingure from Monday to Saturday. No Saturday ni nginya thaa 7. Monday to Friday ni nginya thaa 11. Muko karibu sana na Ngai amwike wega. Kuingira no kuihuria fomu na ucoke orehe registration fee ya $600, ucoke orehe cia capital ya 2,000. Na ya kuga 2,000 no urihe kidogo kidogo. No urihe otunini ukirihaga shares, ukirihaga minimum contribution ya o mweri na niyo $500. Shilingi $500 o mweri ukahota kuriha na ugakorwo ni ukateithika hindi imwe. Ucoke uke na photocopy ya kibande giaku na uke na tuficha twire twa kirego na uke na KRA pin. Marihi maitu ni mega tondu no urihe ona wigwa kunyumba. No urihe na thimo paybill number na ucoke no urihe na KCB account number. Maundu maria ungi benefit kuma thiini wa Sacco ni maingi. Ni kuri na normal loan. Normal loan ni kuga ni ukwenda bia maita matatu ni ukunengerwo na ukuriha na 1%. Ni hari nengi itagwo okoa iyo ni ya hi na hi no uke no heo no ucoke urihe na mieri 4. Hene ngi itagwo elimu. Ugienda guthomithia mwana waku na nduri na bia uke na form ya school fees urihirwo we urihage mpole mpole. Ni kuri na emergency loan nayo ni undu woka hi na hi nayo no uheo no uteithike.
nĩ kũrĩ na ĩngĩ ĩtagwo Muradi Loan, ĩyo nĩ andũ meke kundi a group, na mwoka nĩ tondũ nĩ mũrenda mwĩna ũndũ mũrenda gwĩka, hihi nĩ kũgũra broti kana nĩ gwaka, mwĩ that group mũke na mũteithĩke, mũheo maita matatũ wa kĩrĩa mũceithĩte. Koguo it is ours, nĩ ithuothe twĩtĩirwo this circle, tũjiunge arĩa tũtaingĩrĩte na arĩa tũingĩrĩte tuongerere kũruta, na arĩa marenda roni it is there, nĩ tondũ nĩ citũ na nĩ mbia citũ, ĩtiguo. Koguo Ngai atũrathime tũgĩtungata Ngai na tũmwende makĩria. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Mwathani agocwo, mweiguĩra. Harĩ kaũndũ ero ndarenda gũtwarĩria, rekei atwĩre ũrĩa arenda gũtwĩra. Bwana asifiwe. Ndĩreciria ndikũmũboa, no Bwana asifiwe. Nĩ twanĩrĩrwo ũhoro wa Women's Guild na twerwo nĩ seminar rũciũ, no nĩ ndĩrenda kuga ti seminar, nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra ũhoro wa gũ-celebrate mĩaka 100. Bwana asifiwe. Na guild yambĩrĩirio 1922, and we thank God that we are here, na nĩgetha tũ-celebrate ũhoro ũcio. Ndamũthaitha atumia, ndamũthaitha biũ, mũndũ mani athiĩ arore program yake wega wiki ĩno, na egũcoke nyitane na guild. Koguo twĩtĩkĩre tu, tũtikanoke kũramchĩrwo haha kĩndũ gĩa andũ gĩa thĩ yothe tũke atumia atatũ kana tũke wabici ĩika. Co-opted, please, all of us ladies. Tarĩu nĩ kũrathio Mombasa nĩ athuri. Tarĩu nĩ ona ingĩenda gũthiĩ na ithe wa Mbũkũ ndingĩthiĩ, tondũ hau ti hakwa. Rĩu harĩa, na nĩ wega mũndũ akeũragia, rĩu ndĩ waha, ndĩ wa mwena ũyũ kana ndĩ wa mwena ũyũ. Na Ngai tu atũteithie. Let us embrace this celebration, it is ours. Na thikũ icio ti nyingĩ, tarĩu mũthĩ nĩ launchirwo thĩinĩ wa CAC TV, tũke rũciũ mweri 23, tũke mweri 25, tũke mweri 27. And I assure you on Sunday, there will be something good for you. Rekei twĩtĩkĩre. Mũndũ angĩkorwo handũ angĩheo rutha, rekei tũgoka thaa icio 10, twanerana ũndũ tũgũka kũraunchĩrwo gũkũ tũgoka andũ 5 kana 10. Rĩu atongoria makaigua morĩirwo nĩ hinya. So all of you ladies, please come. You are most welcome. Thank you. Weka nĩ twaigua kĩrĩa tũkũbatara no gũti. Na nĩ mahinda mega ma kũrehera Ngai kĩrĩa tũmũreheire ho citũ, na tũgũtongoria nĩ Elder Kimani. Mwathani arogocwo. Rĩ nĩ ihinda rĩa kũheana iheo citũ iria tũreheire Mwathani, na tũrie mũtakĩrĩ na bahasha arore hau rungu rwa gĩtĩ, oya agĩke ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tũkĩrĩtwo tũtikanathiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Na njũrie na andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho metĩkĩre moke nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 ngatho nĩngũmũria mangiumĩra haha mbere nĩ wega. Mũira mokĩte njuge njĩtagwo John Kimani wa Ng'ang'a, na niĩ na Jesũ twendwo nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Wega gwĩtũũra kwa Ngai, tondũ nĩ kwega, nĩ kũrĩ kĩrathimo. Mũngĩtĩkĩra rĩu arĩa maikaire thĩ mwarũgama nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho.
rekei tuhoe. Nitukwenda gukugatha na tugagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega ona tha nyingĩ Baba ũtũiguĩrĩire nĩguo tũkorwo twĩna muoyo mahinda-inĩ maya. Wega nĩ ũndũ nĩ ũtwarahũrire rũciinĩ na wetĩkĩra gũtũhe mĩhũmũ na wetĩkĩra kumagarania hamwe na ithuĩ kuma cikaro citũ tũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Tũrũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani Jesu, tukarehe indo iria Ngai witũ wa igũrũ cia irio tũhete tũkamũra tũkarehe nyũmba-inĩ yaku ituĩke ngatho. Ingĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ kũrĩ mĩhothi ya ndũire Mwathani onayo tũkũrehe. Andũ aya ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani, rĩu tondũ nĩ merutĩra na meheana na maruta indo imwe cia irio mahete. Ngai witũ wa igũrũ, kau nĩ gacunjĩ kanini kairia Mwathani Ngai ũtũrathimĩte nacio. Marathime, rathima umithio wa moko mao, rathima biacara ciao, rathima kũrĩa marutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na monaga mbia. Ngai witũ wa kĩrĩkanĩro wĩtĩkĩre kũmonekane o maramĩrie mĩhaka. Na rĩu awa mũthingu tukwenda gũkũgatha tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma tũke na gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba, na tũkeheana tũkaruta indo citũ. Rathima bamĩrĩ citũ, rathima andũ aitũ, ona ciana citũ rĩrĩa cioimagara Mwathani, athuri atumia, Mwathani Jesu kamathiĩ mbere tu hamwe na igũrũ na thĩ na ũketĩkĩra kũmonekanĩra. Ithuothe Mwathani ĩtĩkĩre gũtũrathima, mũndũ wothe ũkũruta kĩnini na kĩnene Baba, ithuothe Baba twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtwarane na gĩikaranie hamwe na ithuĩ. Rĩu twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani, tũkĩrutũrwa tũkĩheana nĩgetha tũrathimwo nĩwe. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Ũhoro ũcio ũgĩkĩka nĩ ngũria ndikoni moke nĩgetha tuoe ciondo ici. Ndũngĩgĩa na ndikoni ũmwe ũka gũtũteithia nĩgetha tũkũhotha na district ithatũ nĩgetha tũtikae kũgĩa na kĩrigicano haha mbere. Na wona mwagĩtwo ndikoni waku, teno nĩ Spring Valley. Na mũndũ wa Spring Valley akoe hau oke. Na Gĩtondua North, Spring Valley rũgama harĩa. Gĩtondua North, ĩtĩkĩrai please mũhiũha na tondũ nĩ ũramenya district yanyu nĩ gwĩtwo flyover, ũgetĩkĩra please ũgĩkĩhiũha nĩgetha tũkagĩa coka haha we mwarĩri itũ one hau ũguo. Tũkwenda gũtandamũka hanini flyover ya wa treasurer rũgama haha nawe. Twĩte Gĩthũngũri East haha ũguo, treasurer coka haha hanini. Gĩthũngũri East Gĩthũngũri East matirĩ kuo, ona gũtirĩ mũndũ wa Gĩthũngũri East wĩ gũkũ. Akorwo wĩ wa district yo batie nĩ kũrũgamĩrĩra, tiga kũrora ndikoni tondũ nawe nĩ wĩtĩtwo na Ngai nĩ akũrathimĩte. Nĩ thengio mwaraithe itũ, Ngai akũrathime. Ona rĩu nĩ mũndũ ekwagĩte harĩa gũikia. Riũ acio nĩ twarĩkia nao. Bethlehem. Canaan district. Bethlehem, Canaan. Kanan Githũngũri West. Githũngũri West haha. Kanan haha. Githũngũri West. Thank you.
Macedonia maikarage. Oh, nĩ moka. Rwa Isiraeli honae mũrege Ngai Macedonia me hau. Macedonia me hau mwena ũcio. wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Galili na Tumaini meharagĩrie. Wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi rathimorĩrĩ Ngai wakwa ndathimĩra moko makwa Gĩtondua South na Juda. Gĩtondua South and Juda. Gĩtondua South and Juda hapa. Wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi Gĩtondua South hapo, asante. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra Utasimama. Ngai mũrathimi rathimorĩrĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi rathimorĩrĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa Asanteni, Bwana awabariki sana. ya gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi rathimorĩrĩ Wega Elda Kimani tondu hau watukinyithia. Rĩu nĩ mahinda mega ma gũthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire kuma ndari 5 ĩmwe nginya 10 na mũthomi nĩ Paulo na rĩo ithoma rĩa kerĩ kuma Luke 8 kuma 41 nginya 56 na mũthomi nĩ Royce. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona ndari 5 kuma mũhari wa 1 nginya wa 10. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Paul Ng'aga Mũthee. Na tũgũthoma. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, atha ciana cia Israel ũciĩre cieherie kĩraro-inĩ gĩacio mũndũ o wothe ũrĩa ũrwarĩte mangũ na mũndũ o wothe wĩna handũ hekũra ona mũndũ o wothe ũrĩa ũgwatĩtio thaahu nĩ kĩimba. 3 acio othe mũmoimie na kũu nja ya kĩraro ona marĩ arũme kana andũ anja mũmaige handũ gĩthaka-inĩ na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro kĩanyu nĩguo matikagwatie kĩraro kĩao thaahu o kũu ndũranagia na inyuĩ. Nacio ciana cia Israel igĩka o ta ũguo ikĩmathengia ikĩmaiga handũ na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro gĩacio o ta ũrĩa Jehova erire Musa gwĩkwo. Ũguo noguo ciana cia Israel ciekire. 5 Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Israel ũciĩre atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrũme ona kana mũndũ wa nja angĩhia wĩhia ona ũrĩkũ wa maũndũ moru
marĩa mekagwo nĩ andũ makĩagarara watho wa Jehova. Nake onwo atĩ ti-itherũ nĩ mũhĩtia-rĩ, 7, andũ acio nĩ makoimbũra rĩhia rĩrĩa mehĩtie, nake mũndũ ũrĩa wĩhĩtie arĩhe thiirĩ wa wĩhia ũcio ũthire biũ, awongerere gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 5 anengere mũndũ ũcio ehĩtie. 8. No rĩrĩ, mũndũ ũcio wĩhĩtio angĩkorwo nĩ akuĩte na hakaga mũndũ wa nyũmba yao ũrĩa ũngĩnengererio kĩndũ kĩu kĩa irĩhi rĩa ũũru ũcio ekĩtwo. Kĩndũ kĩu kĩrutĩtwo nĩ gĩtuĩke kĩa Jehova, kĩheo mũthĩnjĩri Ngai hamwe na ndũrũme ya horohio ĩrĩa ĩkũmũhoreria ũũru ũcio ekĩte. 9. Ningĩ kĩndũ o gĩothe kĩa igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ thĩinĩ wa indo iria nyamũre cia ciana cia Israeli kĩrĩa gĩtwarĩirwo mũthĩnjĩri Ngai-rĩ, gĩgatuĩka gĩake. 10 na mũico. Ningĩ indo ciothe iria mũndũ amũraga cia kũruta igatuĩka ciake. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ona ũrĩkũ angĩhe mũthĩnjĩri Ngai nĩ ageka. Mwathani arathime ciugo ciake. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa kerĩ nĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke 8 kuma mũhari wa 41 nginya 56. Luke 8 41 to 56. Niĩ ngũmũthomera harĩtwo nĩ Royce Wangari na ndĩ mũhonoku Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Na rĩrĩ, gũgĩũka mũndũ wetagwo Jairo ũrĩa warĩ mũnene wa thunagogi, nake akĩgũithia magũrũ-inĩ ma Jesũ, akĩmũthaitha athiĩ gwake mũciĩ, nĩ ũndũ arĩ na mwariwe wa mũmwe wahingĩtie ta mĩaka 12, nake nĩ akirie gũkua. Nake Jesũ agĩthiĩ-rĩ, andũ nĩ mamũhatĩkaga. Na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, waninĩte indo ciake ciothe akĩenda athondekwo nĩ athondekani, na ndahotire kũhonio nĩo ona ũmwe-rĩ. Agĩũka na thutha wake akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake, na kahinda o kau riurĩro rĩu rĩa thakame yake rĩgĩtuma. Nake Jesũ akĩũria atĩrĩ, nũ wahutia? Nao othe makana. Petro na arĩa marĩ nake makĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, kaĩ kĩrĩndĩ gĩte gũkũhatĩka na gĩgakũhihinya? Nowe Jesũ akiuga atĩrĩ, aca, nĩ harĩ mũndũ ũmwe wahutia, nĩ gũkorwo nĩ ndaigua nyumĩtwo nĩ hinya. Nake mũtumia ũcio ona atĩ ndangĩhithĩka, agĩũka akĩinainaga, akĩgũithia thĩ o hau mbere yake, akiumbũra andũ othe marĩ ho ũndũ ũrĩa watũma amũhutie, ona ũrĩa ahonirio kahinda o kau. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone, thiĩ na ũhoro. Na rĩrĩ, akĩaragia akĩgĩa mũndũ woimĩte kwa mũnene ũcio wa thunagogi, akiuga atĩrĩ, mwarĩguo nĩ arĩkĩtie gũkua, tiga gũtanga mũrutani. Nowe Jesũ aigua ũguo
agicokia uhoro akira munene ucio tiga gwitigira no witikie nake nie kuhonio na akinya nyumba ndetikirire mundu atonye ho handu hamwe nake tiga Petro na Johana na Jakubu ona ithe wa kairetu kau na nyina na andu othe ni kurira mariraga magitugu tanagia nake akimera atiri tiga ikurira ni undu timuku no gukoma komete toro na umakimuthekerera tondu ni moe ati ni muku noe akimunyita guoko akianirira akiuga atiri kairetu gaka ukira naguo roho wako ugigacoka nako gagiukira o rimwe nake akiuga ati kaheo gia kuria 56 na niyo amuisho na waciari ako makigega muno no Jesu akimatha ati matikere mundu undu ucio wikitwo mathani arathime mathoma make ma buku yake theru na ritwa rĩake rĩa mũna nĩgocagwo amen Ngai amũrathime thomia itu aru mũkũrũgama na igũrũ nigetha tuine rwĩmbo rwa gũthagathaga mũhunjia namba 300 Twambĩrĩria hamwe nĩgetha tugaga ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ wa kĩnanda nĩgetha tũhote gũthiĩ wega gĩthiĩ wega nĩ matching njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ tirotho tondũ wĩna mĩigua mĩingĩ tũrarĩ na rũgendo nĩ rwega tũtwaranĩte
njĩra ĩno ndĩngĩkorwo ĩrĩ nditũ nĩ tondũ we nĩ ũkũhũthia rũgendo rũrũ rwitũ. Tweneana na kũrĩ we Ngai, we kĩhoti wa maũndũ mothe, mwene mahinda, ithe witũ mwene hinya wothe, ona mathaa, ithe witũ mwene hinya. Twakwambararĩria ngoro citũ twetereire kũigua kumana kũrĩ we. Thamakĩra ngoro citũ nĩ tondũ nĩ tũgwetereire ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ngwatanĩro citũ Mwathani kũrĩa ithararĩte, tũgwetereire na tũgagũcũthĩrĩria nĩgetha ũtũcokerie ngwatanĩro ici wendo ũrĩa warĩ ho kĩambĩrĩria. Tũkwenda gũtwarana nawe Mwathani o ta ũrĩa we watũmbĩte, tũkoragwo tũrĩ ndũgũ nawe mahinda marĩ mothe. Thĩinĩ wake Jesũ twahoya ona twĩtĩkia. Mwathani arogocwo, tuketi. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Beth Nyaguthi wa Mũgo na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nyumĩte thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Kasarani Central, mũciĩ wa Ciĩko ũrĩ o haha Kasarani. Mwathani arogocwo. Nganyiha nĩ kũrũgama mbere yanyu na mbere ya Ngai. Hetwo rũtha nĩ atongoria a kanitha ũyũ na mũtungatĩri wanyu gwĩtĩkĩra njũke tũgayane kiugo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo gwĩtĩkĩra pulpit yake tuĩke ya kũhũthĩrwo nĩ niĩ, ngaigua nyihĩte na ngacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũrathimwo ndĩ na ũira wa Kristo nĩ ahonokagia andũ na agatũria na agatũra amenyereire ũhonokio wao. Mwathani arogocwo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa twathomerwo na kiugo kĩrĩa twaigua, ndĩrenda tuoe ndagĩka nini mũno gũcĩa kiugo kĩu. Mathaa maitũ nĩ mathiĩte, no mathaa githĩ ti ma mwene, na ithuĩ githĩ tũtirĩ a mwene. Ũguo twĩtĩkĩre gũikara wendi-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Twerwo nĩ kiugo ũhoro wa karũgendo gathiagwo na ũrĩa keharagĩrĩrio. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ta Kristiano tũrĩ o rũgendo-inĩ na nĩ kũrĩ na kwĩharĩrĩria. Na kwĩharĩrĩria gũkũ tũkwĩharĩrĩria nĩgetha tuoe rũgendo rwitũ na njĩra ya wĩtĩkio na kwĩhoka. No tũrehoka kĩ na tũretĩkia kĩ? Nĩ gwĩtĩkia ũrĩa ũreketio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha atuĩke wa gũtũhotithia gũthiĩ rũgendo rũrũ tũrathiĩ. Muoroto ũrĩa witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩ? Wa gũcokereria ngwatanĩro ĩrĩa ĩthararĩte. Hatarĩ Kristo ngwatanĩro ĩyo ndĩngĩtuĩka ya gũcokererio. Instead ngwatanĩro ĩyo gũthiĩ na mbere na gũthinĩkana kana tũkaraihanĩrĩria. Na nĩkĩo tũroiga na tũkaumbũra atĩ when Christ is within us, his presence will bring joy every day into our journey. Mwathani arogocwo. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarutirwo bũrũri wa werũ-inĩ, bũrũri wa Misiri, igĩũka irehetwo bũrũri-inĩ igereirio njĩra ya werũ-inĩ na igĩikara thĩinĩ wa werũ gwa kahinda. Ngai no amaharagĩrĩria nĩ tondũ wa gũtonya bũrũri wa kĩĩranĩro. Naguo bũrũri ũyũ wa kĩĩranĩro mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩũcũthĩrĩria na tũkĩũtaũkwo nĩ bũrũri ũrĩa Ngai we mwene athondekete kĩũmbe, ũrĩa niĩ nawe twĩriragĩria gũgakinya, kũrĩa niĩ nawe twoimĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Ngai arenda atĩ ũndũ ũcio atuĩke wa kũũcokereria, no ũndũ ũcio ũkũhotekekana na ithuĩ kũmũthikĩrĩria na ithuĩ kũmwathĩkĩra o toguo erire ciana cia Isiraeli ũhoro wa gũtwarana nao. Nĩgetha magatuĩka agũkinya bũrũri ũcio, no nginya kũngĩgĩa na ũhoro wa gwathĩkĩra uge wa Ngai. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ na ũhoro wa gwathĩka na kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa ĩ hau gatagatĩ marĩkanĩrĩte na Ngai, no ũhoro wa gũkorwo nĩ ũreka ũrĩa Ngai we mwene arenda gũkorwo gũgĩkwo. Ngai nĩ mũtheru tũririkane, na thĩinĩ witũ nĩ atũmbire tũrĩ andũ a gũkorwo tũrĩ atheru, no nĩ tũthiaga nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ na ũrĩa maũndũ ma thĩ ĩno matariĩ, tũgekora tũtireka kana tũtirahingia wendi wa Ngai, tũkaya kuma na nja. No Ngai tondũ nĩ mũigua tha, Mwathani arogocwo, na nĩ atwenda na nĩ aratwĩciria wega. Marĩa tugaga nĩ meciria ma thayũ, nĩ areciria tũgũikara atĩa. Na nĩ tondũ nĩ Ngai rĩ, ũhoro ũcio wa kwenda gũcokereria andũ ake, ũhoro ũcio wa kwenda kuona andũ ake nĩ makinyanĩra, umanaga na Ngai we mwene. Mwathani arogocwo.
I mean to restore this relationship. I want to say it will all start with God. Mwathani arogocwo. Undu uyu kumana na Ngai o ta uria turona thiini wa kirikaniro uguo twathomerwo ndari kuria makinyire magetuika ne megutarwo maria igana magetuika Ngai niaririe na Musa nigitha gwathie akinyie wendi wa Ngai kuri ciana cia Isiraeli wendi uria wakinyire uri njira ya ni watho. Mwathani arogocwo. Kiugo nä kä renda gå twatha må thenya wa å må thä ithuä nä guo tå ikare na ngwatanä ro ä rä nå mu na Ngai ithuä nä guo tå ikare na ngwatanä ro na arä a tå ciaranä irwo na aciari aitå na aruna aitå ngwatanä ro ä rä nå mu no nginya kå ngä gä a na å horo wa wathäki wa gwathä kä ra uge wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwaga å guo ngwatanä ro itå na Ngai ngwatanä ro itå na aruna aitå ä gå ikara ä rä thararu nä tondå nä tå gå korwo tå kä aga kå igua nake Ngai tondå nä arenda å ndå å yå å kinyanä re rä na nä aramenya we na niä no tå hote gwä ka guo rä akaoiga å rä watho aroiga atä rä rä må thenya wa å må thä atä gä tindå kana kä raro gä kä tå rä rä ä na gä thå ngå tå gagä ta camp må ndå wothe wä thahä tie atuä ke wa kå rutwo thä inä wa gä ikaro gä kä atuä ke wa kå igwo na harä a gä thaka-inä tå igwo nä gä thaka githaka nä gå teo må ndå akoragwo agä teo. Athani arogocwo. No tå koiga atä rä rä nä tå kwenda gå korwo tå gä teo na kå u gä thaka-inä nä tondå nä tå tuä kire andå a gå korwo nä twä thahä tie må no na mehia nä twagä te gå thikä rä ria uge wa Ngai nä twagä te kå mwathä kä ra o kinya kona no nginya ige condition atä we no nginya wathä ke we no nginya weherio haha tondå ona kwä ra rä ndå raigua nakuo gå korwo nä twä tukanä tie rä na gå korwo nä twä thahä tie mahinda mau rä kwarä å horo wa gå korwo må ndå ena må rimå wa mangå må rimå wa ngothi ugakora mundu ucio ni uretigira ndakae gukuhutia ndukae nawe kugwatwo ni mangu ni urakora ni tondu wa gukorwo mwiri ni kuri bodily discharge urutaga ungituika contaminated githe tutiaragia horo wa HIV andu a Ngai ethe tutiaragia in terms of the bodily discharge ni irehaga kugwatania kwa murimu ucio na ni twaragia mundu ari na kironda no akugwatie thina ucio nyundu wa germs ire ngiuma haha maundu ni mau magukorwo andu magithahia ni mari magigi na ni mari magigi kinya muthenya wa umuthi na Ngai nionaga atiriri andu akwa aria metanitio nanie mangituika guikarania na andu acio amuhiriga ucio wothe aya metukanitio onao megutuika akurwara gutire no mwe ugukorwo atigitwo mutheru na Ngai aroiga atiriri we ndaikaranagia na andu aria methahitie giikaro kia Ngai. Mwathani arogocwo nä gä theru na ithuä tå kä må kuhä rä ria tå må kuhagä rä ria nä tondå wa kwä nyihia å guo agatå tua atheru. Mwathani arogocwo å horo wa gwathä kä ra kiuge kä a Ngai uge wa å horo wa gwathä kä ra kiugo kä a Ngai nä å rehaga å thingu tå gatuä ka andå wa gå korwo tå rä ha thingu nä tondå wa gwathä ka tondå niä nawe tå tingä hota gwä tua thingu tå tingä hota no nä tondå Ngai nä arakå ra tha na nä akanjiguä ra tha nä atå tuaga thingu na å ndå wa gwathä ka we å gathä ka Ngai oigä te atä a ndikanae gwä ka å å ndå å cio Ngai akananä tie na niä ndirawä ka maitho-inä make andora akona ng'ania å guo arohana å nä mwana wakwa no tondå no arona gatagatä-inä gaitå nä kå rä na arä a marathiä mageka må garå aroiga atä rä rä thä-inä wa kä raro gä kä tå rä rä onao arä må thuri arä må tumia eherio. Ndärenda kuga atä å honokio å rä a Ngai ararä rä ria thä-inä wa må tå rä re waku na wakwa ndaracagå ra må thuri na ndaracagå ra må tumia nä andå othe aratå rora na ritho rä ake na njä ra ä mwe akoiga å yå nä wa kå gaya muoyo kana å ti wa kå gaya muoyo kå ringana na å rä a we å rathikä rä ria no geka kå ringana na å rä endete å guo gå tiramakania nä arå me kana nä atumia nä å rä a wothe å gwathä nä wothe å gwathä kä ra uge wa Ngai naguo horo å yå må nene å gagä korwo hana atä rä rä atä we Ngai wona twatuä ka agwä ka maå ndå mau agå thikagä rä ria na gwathä kagä ra uge wa Ngai ithuä ona twakorwo nä twä hä tie
ciana cia Israeli nĩ cieri mũndũ mũthuri kana mũtimia ũkoretwo agĩka maũndũ ma kwagarara watho ũcio nĩ kũrĩ thogora wa gũkorwo agĩcokio ngwatanĩro-inĩ kana kĩraro-inĩ kĩu no thogora ũrĩa wĩho rĩ nĩ wa kũrutĩrwo magongona mangĩ marutagwo ona magakorwo nĩ maragerwo kageri ka mbeca kana cekeri iria mũndũ agũkorwo akĩruta ũmũthĩ ũyũ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩ uchumi witũ ũrĩa ũtariĩ rĩ korwo nĩ ithuĩ tũraigĩrĩrwo ratiri-inĩ ĩyo tũkerwo gĩkĩ nĩkĩo kũruta rĩ no witũ ũngĩhonoka kanitha wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. We have a reason to thank God. We have a reason to believe God. We have a reason to love God most. Nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha o akĩenda gũtũcokia wendo-inĩ wake akĩrekia mũrũ wake wa mũmwe niĩ nawe tũtikanae kũũra. Mwathani arogocwo. Niĩ nawe tũtikanae kũingatwo kĩraro-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Agatũiguĩra tha atĩ we tondũ nĩ ũhutirie kĩimba ndũgũkinya kũndũ gũkũ, we tondũ nĩ ũhutirie mũndũ wa mangũ ndũgũkinya kũndũ gũkũ. Mũthĩ ũyũ nĩ tũhutagia ciimba kaĩ maandĩko magarũrũkire nĩ tũhutagia ciimba no nĩ tondũ ihaki nĩ rĩarutirwo rĩmwe rĩa kũigana nĩ tũtheragio nĩ thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Niĩ nawe tũgakorwo atĩrĩrĩ tũtirĩ andũ a kũhingĩrĩrio na kũu tũtuĩke andũ a kũũra nĩ tondũ Kristo wa Ngai nĩ eyumirie ũnene wa ithe nĩguo niĩ nawe tũtuĩke andũ a gũkorwo tũrĩ andũ a kũũre na gũkũũrwo na tũgakorwo tũkũũrĩtwo ki. Mwathani arogocwo. Jesu akĩĩruta ta igongona rĩa gũtheragia mehia maitũ. Jesu akĩĩruta ta igongona akuwe mehia mau maku na makwa. We agĩtuĩka outcast nĩ tondũ kana mũndũ mũnyararĩku mũndũ wĩna thahu nĩ tondũ nĩ ahutirie mũndũ wĩna mangũ amũhonia, nĩ ahutirie mũndũ ũrĩa ũngĩ ũroira na amũhonia. Tũkona mũndũ ũgwĩtwo Jairus warĩ mũndũ mũnene na mũtĩĩku ona ũnene ũrĩa arĩ naguo ndũngĩamũteithirie nĩ tondũ nĩ akinyire agĩa na thĩna mwarĩ hakuhĩ gũkua arwarĩte ma na ndarĩ na ũteithio angĩona. Jairo agĩkorwo nĩ mũndũ wataũkĩte nĩ kũrĩ Kristo wa Ngai na thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na hinya ona ũhoti. Ũndũ ũyũ ũroneka wĩ ũkĩnema rĩ ndwari ĩno ĩrwarĩte mwarĩ wakwa rĩ no Kristo wiki ũngĩhota kũmũhonia na ngwatanĩro yakwa na mwana wakwa nĩ gũtuĩka ya gũcoka. Mwathani arogocwo. Ngwatanĩro ĩyo nĩ gũtuĩka ya gũcokereria no ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mũndũ ũgwĩtwo Jairus athire to tũraririkana anene a thunagogi nĩ arĩkũ kanitha wa Ngai nĩ arĩkũ kũrĩ na Afarisai marĩ acio kũrĩ na Asadukai marĩ acio githĩ andũ acio othe rĩu ũrore mũndũ ũyũ agĩthiĩ kwĩnyihia unanyenyekea mbele yake Mwenyezi Mungu unanyenyekea mbele zake ndiposa akaweze kukusaidia katika yale mashida ambayo unayapitia. Jairus athire akĩnyihia nĩ gũkorwo nĩ arataũkwo nĩ harĩ arenyihia nĩ harĩ Kristo wa Ngai acarendire nĩgithe atuĩke wa kũhonerio mwana nake Jairus o gatagatĩ-inĩ kau nĩ arĩ na wĩtĩkio wa kuona atĩ ũyũ na ngiuga kiugo kĩmwe ona atakinyĩte kũndũ kũu. What a challenge this wonderful afternoon ũraheo nĩ Jairus atĩ nĩ arataũkwo na akamenya atĩrĩrĩ Jesu angiuga kiugo rĩ mwana wakwa nĩ ekũhona no na gatagatĩ-inĩ kau rĩ Jairus na gũkorwo kana Jairo tũmwĩtaga Jairo arĩ na hĩkĩ ũrĩa mwarĩ ekũhona rĩ no ũrĩa arĩ na wetereri mũnene rĩ ũndũ ũcio nĩ wambire kwaga gũkinyanĩra nĩ tondũ naguo Jesu nĩ tondũ agĩũkire nĩ tondũ wa kila mũndũ niĩ nawe nĩ kwarĩ na ũngĩ nake warĩ na mathĩna maingĩ mũno ana mathĩna for the 12 good years mũtumia watũrĩte oirĩte rĩu rĩ Jesu ekwamba kũhonia mũtumia nĩ ekũhota kwĩ present harĩ Jesu aririkana ũrĩa hana mũndũ ũroira andũ arĩa matangĩkuhĩrĩria andũ mũndũ mũmeneku mũndũ mũnyararĩku mũndũ ũcio hana tawe mũthenya wa ũmũthĩ ũcio ũraiguo na ndangĩhota gũka haha mbele ya hii madhabahu arũgame eke kaũndũ haha arũgame aine ũguo ndona gũkĩinwo gũkũ arũgame
mere andũ kiugo kĩmwe nĩ tondũ wa ũrĩa mathĩna na maũndũ marĩa maragũtua maragũthahia makũgĩteire hinya. Mũtumia ũcio nĩ tondũ wa kuona angĩkorwo Jairus nĩ egũturia marure, niĩ ndĩkĩrĩ ũ we menyire ũguo andũ mahatĩkanĩte egũtonya hau gatagatĩ nĩgetha guo tu atuĩke wa kwĩgwatĩra hinya wa Jesu. Ndarĩ na ũndũ mũnene mũno etagĩrĩra. Ndetagĩrĩra kwarĩrio erwo we nĩ wahona, ndetagĩrĩra kũhutio erwo we nĩ wahona. We bata wake nĩ wĩtĩkio wake, oigĩte atĩrĩrĩ, hutie tu kĩndũ tu kĩretanio na Jesu, hutie tu o kũhutio na ndikamũgeithie. Mwathani arogocwo. What a challenge this afternoon. Atĩ ũhoro wa gwĩtĩkia ũrĩ kũrĩ arĩa maroneka mahinyĩrĩrĩkĩte ma na magetĩkia na gũgatuĩka nĩ kwahanĩka. Jesu aroiga mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, no gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Haha Jairus nĩ ambire ahũrwo parking tondũ rĩu rĩ Jesu ambire gũcugurika akũria nũ ũcio wahutia. No gũtirĩ mũndũ ũragĩa na revelation atĩ Jesu nĩ atuĩka wa kũmenya nĩ kũrĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya. Korwo nĩ Gĩkũyũ, I mean tũkĩaria in our current language, tugaga andũ acio tũmetaga rĩtwa tũkameta mapickpocketa, mũndũ ũkire oya kĩndũ gĩaku na ndũramenya. Jesu agĩtaũkwo andũ aya matirĩ na kũguũrĩrio, namwe nĩ arutwo ake Petero. Maroiga andũ nĩ kũhihinya na mahihinyanĩte kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ mũno, we gũtirĩ mũndũ wa kũhutia. No Jesu tondũ nĩ Ngai na nĩ aramenya bata mũnene mũno ũrĩa wekĩka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Jesu akĩmenya hinya wake nĩ wa muma na agĩkinyĩrĩria kũria no wa mũhutia. Jesu aroria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no ũyũ mũhutĩtie tondũ nĩ tũikarĩte na nĩ tũrathikĩrĩria kiugo gĩake rĩ, no ũyũ ũrenda gũ tap this blessing, no ũyũ wa tap. Jesu aroria ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mahinda-inĩ mau kana matukũ mau gũkorwo ũgĩcemania kana mũkĩhutania na mũndũ ũcio wĩna thahu nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ethahĩtie nĩ mwĩrĩ wake ũrĩa ũtariĩ kana nĩ kũrwara kũrĩa arwarĩte, no nginya ũngĩatuĩkire wa gũthiĩ ũrũgame mbere-inĩ cia athĩnjĩri Ngai nĩgetha guo makuone metĩkĩre kũna we wĩ mũhonu, nĩgetha guo wĩtĩkĩrĩke kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kana wĩtĩkĩrĩke rĩ gũikaranagia na andũ tiga gũikaraga na kũu gĩthaka-inĩ. Kĩu nĩkĩo gĩatũmaga Jesu orie no ũyũ wahutia, nĩ tondũ nĩ amenyaga ũcio nĩ mũndũ wĩna thĩna na rĩu nĩ gũthiĩ areciria nĩ akorwo free, no egũkorwo ena thĩna tondũ wa rĩrĩ ũkĩhoneirio kũ. Mwathani arogocwo. The challenge we all have. Nĩ ndahonoka, nĩ ndahonokire, no ndũrĩ ũragĩa na courage ya gũkorwo ũrũgame umbũrĩre andũ Kristo wa Ngai nĩ mwathani. Kristo nĩ ahonokia andũ arĩa manakorwo marwarĩte ta niĩ. Kristo nĩ ahonokanagia andũ arĩa manakorwo marĩ mũtondo-inĩ wa mehia. Mwathani arogocwo. Kristo arenda tũgĩe na ũcamba ũcio wa kũmumbũraga. Mwathani arogocwo. Nĩgetha guo kĩrĩndĩ gĩkagĩa na ũira ũrĩa Ngai ekaga. Mwathani arogocwo. Wekwo wega nĩ Ngai tiga gũkiraga naguo. Wekwo wega tiga gũkiraga naguo. Kinya hau twakinya githĩ tiguo tuona. Nĩ aroria no wa mũhutia. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, it is only surrendering to God. Nakuo gũcarenda gũkũ kũrĩ Ngai gũkaragia na maũndũ makururanĩtie. Wambe wĩtĩkĩre kwĩna thĩna. Okorwo nĩ wona kwĩna thĩna, ũgĩe na ũhoro wa kũhehenjeka thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩgetha guo ũgakinya kũiguĩrwo tha nawe umbũre atĩ Ngai nĩ ekaga. Ihutia rĩa Jesu mũtũrĩre-inĩ waku rĩũkaga rĩgathondeka maũndũ marĩa mothe makuĩte magacoka muoyo. Ihutia rĩake rĩũkaga rĩgakũgarũra we ũrondekaga wĩ mũndũ wa kũnyararĩka, ũkambarario nĩ Kristo ũkaheo riri. Mũndũ ũgwĩtwo Jairus na kũmaka kũrĩa arĩ nakuo angĩkinya ona nĩ guoka ndũmĩrĩri ya kuuga na tiga gũthĩnia mũrutani nĩ tondũ mwana waku nĩ arĩkĩtie gũkua. Taririkanai, maya nĩ maũndũ marĩa twathoma thĩinĩ wa ndari, ndũngĩhutia kinya kĩimba. Na Jesu tũramwona atĩrĩrĩ araingĩrana na andũ aya ona akamahutia kana makamũhutia na magatuĩka gũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. We ũkwenda kuma gĩikaro gĩkĩ
na mathĩna maku na nĩ ũrona ũrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie kũhonio nĩ Kristo, we akũhetie ũhonio oro ũguo tũhũ, aũheanĩte free, nĩ haku naniĩ twĩcũranie, nĩ ngwenda kũhonio, nĩ ngwenda kũhonokio, nĩ haku naniĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jairus ndaigana gũte kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, we ĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩratwenda gũtũririkania kana gũtwĩkĩra hinya, ndũkae gwĩtigĩra imakania iria ciũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku, ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ũcio ũrona nĩ mũnene mũno, nĩ mwahĩtanirie na arĩa mwahĩtanirie nao, ngwatanĩro yaku nĩ yathararire. Amwe tũtũraga twĩ single parent na tũtũraga na machungu maingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makinyire tũgĩgekora in that situation. Nĩ tũrekie maũndũ maya nĩ tondũ wa rĩrĩ, Kristo wa Ngai rĩrĩa arokire arakua mũtharaba-inĩ. We ũronaga kwĩna thĩna, ũtige kuona kwĩna thĩna, nĩ ũgwĩtĩkia. Ĩtĩkia ta mũndũ ũgwĩtwo Jairus, tiga gwĩtigĩra, ĩtĩkia. Na Jesu agĩtuĩka wa kũingĩra thĩinĩ wa rumu ĩyo, na agĩtuĩka wa kwĩra mũirĩtu wa Jairus okĩre toro wa gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Today Jesus is telling us, rise up from that challenge. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria na gwĩtĩkia, kana ũkwenda gũikara hau ũkiugaga nĩ kuomire mũno, o ũkiugaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhonia? Jesu arĩ na kĩhonia. Jesu arĩ na icokio rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkae gwĩtigĩra imakania cia thĩ, cũthĩrĩria mũtharaba-inĩ. Thakame yake no njigwo ona rĩu, ya gũtheria mehia mau, ya gũcokia ngwatanĩro iria ikuĩte na icoke gũtuĩka ngwatanĩro irĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩ makoragwo magĩcemanio namo nĩ andũ. Nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ tondũ ona watwĩra nĩ ũrahonokire no tũgũgũthekerera na nĩ tũgũkũhe matukũ na nĩ tũgwĩka marĩa mangĩ mothe na nĩ tũriugaga ũhonokio wakorwo nĩ ũhonokio nĩ torĩa worĩa ndikũwenda. Jairus rĩrĩa athaithaga Jesu, andũ nĩ mathekaga makiuga mũndũ mũkuũ angĩcoka muoyo atĩa. Wengine walikuwa na mzaha sana, hata kumcheka Yesu mwenyewe, kwa kuwa yeye alikuwa anajua atamrudisha hai huyu msichana. Ndũkae kũmakio andũ mekuga atĩa, andũ mekuga atĩa tuoneka tũkĩaranĩria na awa, andũ mekuga atĩa tuoneka tũkĩaranĩria na jirani na nĩ twahĩtanirie. Bosi ũrĩa wagũtunyire mbeca kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra, kana kũrĩa kũngĩ wakombete rũni, ũkĩongererwo interest igĩkinya ũrĩa teciragia. Maruo mau ũtũrĩte namo, tumpeleke Yesu na nĩ tũkũhona, na mĩtũrĩre itũ nĩ ĩkũhona, na ngwatanĩro citũ nĩ igũrũgama. Kairĩtu kerirwo atĩrĩrĩ gokĩra, mũhe irio arĩe. Mwathani arogocwo. Tũkũheo hinya nĩ Kristo tondũ nĩ egũtũthamakĩra na gũthiĩ agĩtũiyũragĩrĩria, na andũ matũcũthĩrĩria magatuĩkaga a kũgega o ta ũrĩa magegire nĩ magegania ma Kristo. Mwathani arogocwo. We naniĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhoka na gwĩtĩkia Kristo wa Ngai arĩ na ũhoti wa gũtũriũkĩria maya makuĩte, arĩ na ũhoti wa gũtũhonia kũrĩa tũrwarĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩgithaguo we na Ngai mũtũre mũrĩ ndũgũ. Mwathani arogocwo. Tusimame. Kiugo gĩaku nĩ kĩigana o tawe, waragia Mwathani ngoro citũ ikahorera, waragĩria mĩtũrĩre itũ kũrĩa ĩkuĩte ĩgacoka muoyo. Tweneana na kũrĩ we Ngai, ĩtĩkĩra kũingĩrĩra mĩtũrĩre itũ nĩguo twakũhoya. Tũthondekere Mwathani kũrĩa tũremetwo Ngai, kũrĩa tũnyihĩtie wĩtĩkio tũkona maũndũ nĩ makinyire mũico Ngai, tuongerere wĩtĩkio nĩguo twakũhoya. Nĩ wega nĩ gũtungatĩra ngoro citũ, twakũnenehia na twagũtĩĩa thĩinĩ wake Jesu Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twĩtĩkia. Twacokia ngatho mũhunjia witũ wa ũmũthĩ, twaigua tũrathimĩkĩte kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, na mũndũ anyita harĩa
ukamenya hari utindikitwo muno ni muturire mo mahinda mani magwita mundu ngeigua no wende kurekeria muture wake he Ngai aka niko kahinda karia kega tia gwete rucio ndure gwakia mwathani agocwo hari no mwe wedireirie ako hatire tukurugama na iguru tuge kirathimo ngamai wega kwa mathani tu Yesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatani wa Roho Mutheru tuge na ithiru na hingo ciothe amen. Twakinya mwisho wa githomo kia Gikuyu muthenya wa umuthi ni ngumutongoragia njitagwo Nancy wa Karani na Jesu na ntwe ndugu na nigetha tucoke festival tukuina rwimbo namba 304 rugendo-ini ruru rwa guthie matu